We ask that you anoint him with the anointing that you alone can give. We ask that you're going to bless each one of us. And it is in Jesus' name we pray and believe. Amen. Praise and worship. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tuga newega mwathani rucini rwa umuthi amukira ngumana goshi mwathani tuga newega mwathani ndu wa gutuhe kiheo kia muoyo amukira ngumana goshi mwathani. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Doiga fa newega doiga fa newega Wadwire mogothaidi utuko na muthenya doiga fa newega doiga fa newega Wadwire mogothaidi utuko na only together doiga fa newega doiga fa newega Wadwire mogothaidi utuko na muthenya doiga fa newega doiga fa newega Wadwire mogothaidi utuko na muthenya doiga fa newega doiga fa newega Wadwire mogothaidi utuko na muthenya doiga fa newega doiga fa newega Wadwire mogothaidi utuko na muthenya doiga fa newega doiga fa newega Wadwire mogothaidi utuko na muthenya doiga fa newega doiga fa newega Wadwire mogothaidi utuko na muthenya aya mothe ntanahoya newekaga Ngai wakwa ikio ndoiga newega ndi mbere yaku Baba maria mothe ntanahoya newekaga Ngai wakwa nikio ndoiga newega ndi mbere yaku doiga fa newega doiga fa newega Wadwire mogothaidi utuko na muthenya doiga fa newega doiga fa newega Wadwire mogothaidi utuko na muthenya mwithani wega rucini rwa umuthi mwithani yagiriire rucini rwa umuthi nitugwa ni wega rucini rwa umuthi mwathani Ngai ni watutwire aguthaithi mwathani utuko na muthenya mwathani amukira ngumo goci Jesu nitwaiga ni wega mwathani. Oh, we thank you, Jesus. We bless your name this morning. Thank you, Jesus. We bless you, Lord. Niwega Ngai, niwega makiria, owewa yurirwo nĩ tha na tũgarũrũke.
ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha matũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩtwoka mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwega Mwathani, twĩna horo wa kwĩnyihia mũno makĩria Jehova Ngai mwega, nĩgetha tũkwambararie, nĩgetha tũgũtũgĩrie Baba, nĩ tondũ nowe wagĩrĩire Jehova Ngai ithe witũ mwega kwĩnyihĩrio ona kwambarario mũthamaki mwene riri Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwanyiha mbere yaku Baba tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani, owe ũtũraga nginya tene na tene, niwe warĩ kuo na nowe wĩ kuo na nowe ũgũtũra nginya tene na tene Jehova. Owe ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova Ngai, ũrigicĩirio nĩ athuri 24 Baba, ũikarĩte gatagatĩ ka kerubi na sarafi Mũrungu mwene hinya Ngai, othe magĩkũinamĩrĩra magĩkwĩra we mũtheru Jehova Ngai, magĩkwĩra we Jehova ndũire Jehova Ngai mwega, magĩkwĩra we mũtheru na we mũthingu Ngai, na ithuĩ tũkanyitanĩra nao tũkoiga ũguo nĩguo gũtariĩ Mwathani, nĩ tondũ nowe wiki na gũtirĩ kĩndũ ona kĩ ũngĩringithanio nakĩo Baba. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Nĩ wega Baba ithe witũ wa kĩrĩkanĩro rũcinĩ rwega, nĩtũkwenda kũnyiha mbere yaku tũkĩhera mehia ona mahĩtia marĩa twĩkĩte Ngai. Nĩtũĩ Mwathani nĩtwĩkĩte mũgarũ na kwenda gwaku Ngai, tũgeka maũndũ marĩa ũtangĩenda twĩke na tũkaga gwĩka marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka Mwathani. Twahoya kũrekerwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩ thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, na nĩgetha mũthenya ũyũ mwega ũtũhete Ngai tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani. Nĩ wega Baba nĩ tondũ Ngai witũ rĩrĩa twahera Jehova Ngai witũ nĩ ũtũrekagĩra, kuona kũna Mwathani kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kũhenania tũngĩhenania, na nĩ ũndũ ũcio Mwathani twakũhoya na ũndũ wa tha ciaku Ngai mwega, reke ũtũrekere Baba, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ona thĩinĩ wa service ĩno Jehova Ngai mwega. Nĩ wega Baba nĩ tondũ Ngai nĩ ũhotaga, nĩ wega nĩ ũndũ wa wendo mũnene ũtwendete naguo Mwathani, ũrĩa watũmire nginya Jesu Kristo mwana waku wendete mũno Mwathani, ũkĩmũrekia gũkũ thĩ oke nĩgetha tũkwĩre na tũgatuĩka kũgaya igai rĩu rĩa muoyo Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgagũcokeria ngatho nĩ wendo ũcio mũnene ũtwendete naguo, meciria mega na mathayũ marĩa twĩciragia namo Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũgagũcokeria ngatho Jehova nĩ tondũ wa gũtũteithia kwarahũka na ũgatũteithia kuona mũthenya ũyũ mwerũ Jehova Ngai mwega. Tũkauga nĩ thank you Ngai ithe witũ, twamenya nĩ aingĩ Mwathani marakomire, ona nĩ aingĩ Jehova Ngai witũ matendire service last Sunday, no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ matirĩ muoyo-inĩ ũyũ. Ithuĩ ti kwagĩrĩra Ngai mwega, ona angĩ nĩ marwarĩte na magakoma thibitarĩ Jehova, tũkamenya ti ithuĩ agĩrĩru kũmakĩra, no nĩ tho tũiguĩrĩire Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro. Amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega mũthamaki mwene hinya Ngai, nĩ mawĩko ma magegania marĩa ũtwĩkĩire, thayũ
tuhete thiini wa bururi uyu witu thayo tuhete gwata matura-ini Mwathani tugagucokeria ngatho Baba tugagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa ciana citu ni iracokire cukuru na Ngai witu no ikaranitie nao ihinda-ini riu riothe maikarania na aciari Mwathani ihinda-ini riu ria rutha rurari runene makiria Mwathani ni wega ni tondu nowe uramahotithirie gukorwo magicoka githomo-ini Ngai ithe witu mwega no uramahe tha cia rugendo ni turakwira ni thengio Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you ni undu wa nginya grade 9 mahinda maya maraingirie thiini wa senior school Jehova Ngai ithe witu aya nio pioneer agithomo giki gia CBC Mwathani tugagucokeria ngatho ithe witu ni tondu wa kumakirietira ihinda ta riri Mwathani makora makijoin senior school Jehova thiini wa ritwa ria Jesu ni turacokia ngatho Baba ni tondu wa kuprovide aciari Mwathani ona gutuma makoro magithie cukuru itiganite muthamaki mwene hinya Ngai o ndu mwe Baba tukenda kuririkana angi maramenya kuria meguthie Baba ni tondu ona matire maretwo macukuru Ngai twakuhaya Ngai matire githithi giaku kia wega angi ni aciari Mwathani matire marahota gukinyaniria school fees kamaneana moko-ini maku Ngai na nigetha tuike wa kumatungatira Baba o we wamaheire ciana icio tugetikia no yo kuheana indo cia kumatungata Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega Murungu mwene hinya Ngai tondu nginya wa service ni wa muthenya wa umuthi kuma rucine Jehova Ngai mwega ona gwata ino second service ithe witu tugagucokeria ngatho ni tondu no gutwarana hamwe na ithwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukwenda Ngai ithe witu kuhoya ni undu wa bururi uyu witu Mwathani makiria tukauga ni thengio ni undu wa leadership irio tuhete Baba ni wega ni undu wa president ona aria angi othe maratungatira thirikari ino nao ithe witu tugakuhoya Mwathani itikira guthii ukimaheaga hinya ona kumahe ugi Jehova Ngai mwega mahinda maria Ngai ithe witu maratongoria bururi uyu Mwathani kuria Ngai ithe witu magite kwihokeka nakio ngimateithie gutuike hokeku Mwathani ni wega Baba ni tondu ni turamenya gutiri undu mangihota utari hamwe nao ithe witu reke utuike wa kumatongoria o toria waririkanire Joshua mahinda maria atigirwo atongoria ni Musa Mwathani ni mani arugamire na agikwira ndangihota atari nawe Jehova Ngai ugitikira kumunyita guoko Mwathani nigetha atongorie ruriri rwa Israeli Mwathani ona waria twi nao especially our president ni turamenya ndangihota utamunyitite guoko Jehova muonie njira agirire Ngai mwega ona aria angi othe mamumite thutha na nigetha bururi uyu witu urugame no tuhote guikara kuringana na wendi waku Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kwenda nginya kuhoera mabururi maria turiganitie namo Mwathani bururi wa Uganda Mwathani ona riu turaigwa marari na ihinda ria githurano na no marathurire mutongoria Jehova Ngai mwega ona guo bururi wa Tanzania ni tukwenda kuhoya thayo uthereme Ngai mwega mabururi macio maririkane Ngai no tume thayo Jehova Ngai thayo ria Kristo Jesu atutigeire uthereme mabururi-ini icio Mwathani na nigetha mundu oro wothe agakenera leadership iria ikuo Ngai wa muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukwenda kuhoera nginya mabururi maria mangi maturigiceirie especially maria matari na thayo tukaririkana bururi wa Sudan tukaririkana mabururi maria mangi mothe Ngai mabataritio ni thayo ihinda-ini riri Ngai uromatirira githithi giaku kia wega ni tondu we niwe muheani wa thayo Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni wega muno makiria Ngai mwega tukihoya nginya ni undu wa bururi uyu Ngai ithe witu tukaririkana aria mahinyiririkite na njira itiganite Mwathani angi ringi ni mbara imahatiriirie Mwathani angi ni wagi Jehova Ngai witu aingi makakorwo makiwalk into financial crisis Murungu mwene hinya Ngai na tondu fedha na dhahabu ni ciaku Ngai urotwika wa kumaprovidera Mwathani aria angi ni ugima wa mwiri Jehova makoretwo magithinio ni miri Jehova angi maranda guo mirimu miritu muno ya cancer Jehova Ngai uromaririkana Mwathani ni tondu hinya wa kuhonania we moko-ini maku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukwenda kuhoera ona angi makomete thibitari Ngai witu mwega matekuigwa wega Ngai uromatirira githithi giaku kia wega aria kiugo kia uhonia iguru
igũrũ rĩao Mwathani, igũrũ rĩa andũ iria marwarĩte Jehova, na nĩgetha matuĩke a kũhona Mwathani. Na wona weka ũguo, ngumo na riina gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩ nao nĩ arwaru mĩrimũ ya meciria Mwathani, no tũrona angĩ Jehova mĩrimũ ĩno ĩramatindĩkĩrĩria nginya gũkinya kwĩruta muoyo. Twahoya Ngai ũmaririkane na njĩra ya mwanya, ĩtĩkĩra kũmatungatĩra Mwathani, ĩtĩkĩra kũmahe hinya mũtũrĩre-inĩ ũyũ Jehova Ngai, na mũno makĩria ũmateithie gũkũmenya, nĩ tondũ we Ngai ithe witũ nowe rĩũrĩro rĩrĩa rĩega Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega mũthamaki mwene hinya Ngai, tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ Mwathani. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ yagĩte thayũ Jehova Ngai mwega, twahoya Ngai witũ maririkane Mwathani. Angĩ Jehova Ngai ithe witũ marĩ mũbango-inĩ ona wa gũkorwo magĩseparate Jehova Ngai mwega, twagũthaitha Ngai that you may unite them God, that you may give them peace, O dear Lord, na nĩgetha Ngai ũmateithie even to have to reconcile, dear Lord of glory, igũrũ rĩa mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha mũtũrĩre ũhote kwagĩrĩra Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya Ngai witũ cere thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai ithe witũ, na nĩgetha ũtũme thayũ ũthiĩ na mbere na gũtherema Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũciinĩ rũrũ nĩ tũkwenda kũnene kũririkana kanitha waku Ngai, ũrĩa we wegũrĩire na thakame ĩyo ya Kristo Jesu. Ngai ithe witũ mwega, angĩ nĩ magagĩte wĩtĩkio-inĩ, angĩ makanyihanyihĩrwo Mwathani, ona angĩ magakinya handũ makaga mwĩhoko Baba. Twagũthaitha Ngai witũ reke ũmongerere hinya, ona mongerere wĩtĩkio rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kahoera leadership ya makanitha Ngai mwega, na especially kanitha witũ wa Presbyterio, wenda kũhoya igũrũ rĩa wa moderator wa vicio Jehova Ngai ithe witũ ya General Assembly Mwathani, twamaneana moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha ũmaiyũrĩrie na roho waku mũtheru magĩtungata kanitha Mwathani, mamenye Ngai witũ nĩ wamatrustĩire wĩra ũyũ Jehova, na matingĩhota Ngai ũtamatongoretie na ũndũ wa roho waku mũtheru Mwathani. Thank you because of the leadership ona ya kanitha ũyũ wa Karati, na Ngai mwega tũgacommit all the leaders of the groups, elders and the deaconesses moko-inĩ maku Mwathani, na nĩgetha ũtuĩke wa kũma-guide, na nĩgetha Ngai witũ twarane nao ona magĩthiĩ na mbere na gũtungata wĩra-inĩ waku Mwathani. Reke riri waku wonekanage Jehova, reke roho waku hehenjeka, ona roho wa kwĩnyihia Mwathani wonekanage thĩinĩ wao Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro. Jesu Kristo mahinda marĩa warĩ gũkũ thĩ nĩ wekaga maũndũ maingĩ mũno na ũkaringa ciama nyingĩ, but there is only one thing you used to say, that it should be all for the honor and the glory of the one who sent you. Na ithuĩ Mwathani rĩrĩa tũgagũtungata, reke we wonekanage Jehova, na nĩgetha Ngai ithe witũ rĩĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere na gũtũũgĩra Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mahinda-inĩ maya ma mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kwĩneana na kũrĩ we, tũkĩhoera cikaro ciothe iria andũ aku magomanĩte nĩ ũndũ wa gũkũ-worship. Ngai ithe witũ reke ũtũcerere na njĩra ya mwanya, nakĩo kiugo gĩaku kĩrĩa ũtũharĩrĩirie Ngai mwega kũhĩtũkĩra ndungata yaku. Twahoya Ngai ũkĩ-anoint Mwathani, nĩgetha kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha gĩthiĩ na mbere na gũteithia mĩtũrĩre itũ Mwathani, nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire Ngai mwega, na nĩkĩo twetiganĩria moko-inĩ maku marĩ tha. Twĩna wĩtĩkio Baba nĩ ũgwĩka wendi waku Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Na mahinda maya tũkũria ciana ciothe ciũke, na iria cina manyina irehwo mahoerwo nĩ Elder Mrs. Moshe. Nikafaritwa rĩa Jesu, nikafaritwa rĩa Jesu, haleluya. Nikafaritwa rĩa Jesu, nikafaritwa rĩa Jesu. Ere nohonia rĩa Jesu, ere
Murega ciana. Murega thĩinĩ wa Mwathani. Praise the Lord. Nĩ mũkire cha school na nĩ mwĩkire wega mũno nĩ gwathĩka na gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩrĩa rĩothe mwoka nyũmba-inĩ ya Ngai mũkamenyaga atĩ ti wĩra wa tũhũ mũraruta. Na kĩrĩa mwathoma thĩinĩ wa cha school mũgathiaga mũga practice. Mwero mwathĩkĩre aciari mũgathĩkĩra aciari. Tetiguo? Nĩguo? Nĩ tũrĩathĩkaga kũringana na ũrĩa twathomithio thĩinĩ wa cha school. No gũtũtongoria kumbũra wĩtĩkio na Gĩkũyũ. Mũndũ ũtarĩ woka haha, wewe woka haha? Ũka na Gĩkũyũ. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na njĩtĩkĩtie Jesũ Kristo, mwarĩ wakwa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩire mũtito wa Mariamu, wagĩire mũtito wa mũtheru, akĩamba mũtito wa kĩratũ, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ rĩrĩa araũkire, akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na mĩthenya yothe na akauma kuo, oke gũkũ aciarĩte na mũtĩtĩkie Ngai mũtheru, na mũkanu mũtheru mũtheru, na mũtheru mũtheru, na mũkũmwe kwa mĩria, na mũkũmwe kwa mĩri, na mũtũrathira. Amen. Orĩrwo rũhe wega. Na heo kĩheo nĩ Deacon. Mama nĩ kũheo kĩheo ndũ wa gũtongoria wega ũguo. Rĩu tũkũhinga maitho maitũ nĩgetha tũhoe. Ciana ciothe tũhinge maitho. Kai tũhoe. Nĩ twagũtĩa Mwathani, twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ kũrehe ciana ici thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ tondũ nĩ ngerenwa no twĩhete o nĩgetha tũmatungatĩre, ona nĩgetha tũmatarage na tũmerage maũndũ makwa Ngai. Na rĩu Mwathani nĩ tondũ nĩ mokĩte, nĩ twahoya Ngai Ithe witũ twaranage hamwe nao, matungatagĩre no mekage wega. Reke Ngai Ithe witũ kĩrĩra gĩothe kĩrĩa mareheagwo thĩinĩ wa nyũmba yaku gĩgatuĩkaga gĩa gũkinyanĩra kũna, na nĩgetha kũgĩa na ngũrani ya ciana iria ciũkaga cha school na iria itokaga Mwathani. Twahoera aya wathĩki na gwĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Twahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ atĩ nĩ ũgũtũũra ũmagitĩrĩte, atĩ nĩ ũgũtũũra ũmekĩte wega, ona nĩ ũgũtũũra ũmatungatĩire thĩinĩ wa ikĩro ciothe cia mĩtũrĩre yao. Ona rĩu marĩ anini Mwathani na arĩa me cukuru Jehova Ngai, tuĩka wa kũmatungatĩra na kũmeka wega. Twahoya nĩ tondũ wa aciari Mwathani, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũmaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua makahota gũtungatĩra ciana ici. Ti wĩra wa tũhũ marutaga, nĩ tondũ nĩwe magwatagia ngwatio Mwathani. Na rĩu Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ciana ciothe Ngai ona itarĩ haha Jehova Ngai, twatirigicĩria na thakame ya Jesũ Kristo, twahoya Jehova Ngai atĩ itikae ũgatuĩka cia kwanangwo nĩ ũrĩa mũũru, kana ona kwamũkĩra morutani marĩa matagĩrĩire. Reke Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, maũndũ marĩa mothe marĩkagwo magakoragwo no marĩa megemainie na wendi waku Ngai. Na rĩu ciana ici gĩthiĩ cha school Mwathani, twahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũtungatĩra arutani arĩa mekũmathomithia, na nĩgetha mamathomithagie me thĩinĩ wa roho, na morutani marĩa mothe mangĩmaruta makorwo no marĩa matwaranĩtie na kiugo gĩaku. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa wĩtĩkio twĩtĩkĩtie na watũigua o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen, amen. Ndikoni nĩ ahe mũrutwo ya kĩheo. Na mahinda maya tũkũria ayuthi othe maumĩre haha mbere mahoerwo nĩ Elder Mũragi. Anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ, muoe matimũ nako mũtekuoya wanyu, ũkĩrĩ wake guoya ndiĩ na ũcamba
tuone Jesu no kahotana manake okirai tokorine hure umaina ikenya namutinga ikare inyode omereru okai moteidanie nuitone shaitani nane jambane. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tulikaa kuli na wayuthi wengine wameketi hapo. Miaka ni ile 35 to 18 to 35 hapo. Wakuje tuombe pamoja. Praise God. Wanalika. Praise God. Mko aje? Mko fiti. We thank God. Nataka kuomba, kumuombea ili tumpatiane kwa mikono ya Bwana na atambariki. Lakini tuhoe. Awathi-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twoka mbere yaku rĩngĩ tũgũcokeria ngatho na tũgĩkũgatha tondũ wa wega waku na ihokeku waku Ngai. Nĩ twoka mbere yaku nĩ tondũ wa ciana icio tũrathimĩte nacio, cianake na cia airĩtu, tũkenda gũgũcokeria wa nyũmba yaku Ngai na nĩgetha makũmathe makũmenye kũna Ngai. Na rĩu Mwathani kiugo gĩaku kiugaga arĩa makoragwo magwĩtigĩrĩte na makwendete Ngai nĩ ũmerũhagĩria hinya na ũkamongerera maũndũ mega Ngai. Twakĩhoya ũmerũhĩrie hinya na nĩgetha mahote gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ Ngai. Tũkũmenya Mwathani kwĩna mogwati maingĩ mũno mamang'etheire na gũkũ nja thĩinĩ wa thĩ, na Mwathani ũtora tũinaga thĩ nĩ athamĩtie kanua etereire mũndũ ũtarĩ thĩinĩ waku nĩgetha mamerie. Aya Mwathani tũkahoya nĩ ũkũmagitĩra kuma kwĩ maũndũ moru marĩa marekĩka thĩinĩ wa thĩ, kuma kũrĩ ũrebi, kuma kũrĩ ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Aya itũ Ngai witũ nĩ ũkũmagitĩra. Nĩ tũĩ Mwathani gatagatĩ kao kũrĩ na marĩ thĩinĩ wa marĩ colleges. Mwathani tũkamaneana guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũgwate kũmahotanĩra. Kũrĩ angĩ Mwathani marĩkĩtie na rĩu nĩ wĩra maretha, angĩ magetha attachments Ngai. Twahoya Mwathani witũ ũmahingũrĩre mĩrango, na kiugo gĩaku kiugĩte mĩrango ũrĩa ũhingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga Ngai, naguo ũyũ ũhingĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩũhingũra Mwathani. Gatagatĩ-inĩ kao Mwathani kũrĩ marĩ na families Ngai tũkamaneana guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũtũme families icio cirũgame na tuona tũrĩa marathimĩte natuo. Na kũrĩ angĩ marasearch family Ngai, tũkahoya Ngai witũ no ũkũmaririkana Ngai. Nĩ twakamarekereria guoko-inĩ gwaku hamwe na aciari ao nĩgetha ũmahotane. O ta ũrĩa wahotanĩire Daniel, Shadrach na Meshach. Lord, we pray for these ones that you are going to give them victory that comes from you. Thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya na nĩ twacokia ngatho. Amen. God bless you. Na mahinda maya nĩ ma presentations tukwa Johnny Church Choir. Yesu nĩndĩhĩtĩte rĩke waku kũna ũikarage hakuhĩ we Mwathani wakwa ndingĩtigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ kana kũhĩtia njĩra we wathokoria. Jesu nĩndĩhĩtĩte rĩke waku kũna ũikarage hakuhĩ we Mwathani wakwa ndingĩtigĩra mbara ũrĩ hamwe naniĩ kana kũhĩtia njĩra we wandongoria.
Nishike
chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kupona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Nikugojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kupona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. na mahinda maya tukuigua Christian education makigoca Ngai na rwimbo Christian education, na nitukuria arutani othe kana mundu wothe urutaga wira ina learning institution nimurakaribishwa muke tugoce Ngai na rwimbo. Nitugwikirirwo screen-ini na ni rwimbo mui Christian education. Tunaomba IT. Kagia bugererio na doyetare ono kekeno getare kiono umareria de ondiro yeboikoira gatambura keino nene meshode Jesokeyera kanida Udenyoshyo wake ama Kemoneyo ya watomire Niedeme kanede Kemoneyo ya watomire Yarare kenoshiade Gotire kono na goti kono Odakawa na taoyo Jesokeyera kanida Yoyote loreire Malaika makahu hashoro Gotunga mohiki Farafara cia dhahabu Shikayora kenwa deri Kĩgoco gĩkoira tambura Gekeino Nonene meciothe Atheru mĩrongo mĩingĩ makĩmũgoca Mũthangi Kĩmoneyo ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanete Kĩmoneyo ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩ no yothe ĩroreire
mothe nĩ makaigua coro wahuho rĩera-inĩ, maitho mothe nĩ makona kĩhumo nguo njerũ, gathakara njangarare ta mĩrũri ya riũa, uge muoyo kametameta ta njata ĩrĩa nene. Kĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ, kĩmone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ, gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka wana ta ũyũ, Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩ yothe ĩroreire, arĩa othe mathekereire ndatwa itwa kwenda Jesũ, makagĩa na itwa inene mona gwakinyanĩra, ona nabi arathire igũrũ rĩa mũico wa thĩ, ũrĩa nderu makarĩhwo na megwatĩre igũrũ. Kĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ, kĩmone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ, gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka wana ta ũyũ, Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire. Music ministry. Music ministry. Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya
nitakavyo. Unaweza kufanya, unaweza Yesu, zaidi ya niombavyo, zaidi ya nitakavyo. Unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Makubwa zaidi ya niombavyo. Mambo makubwa zaidi ya niomba. Sema mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Turugame ina maguru maitu tugoshe Mwathani. Twambie na kuhura ruhi. Wegai, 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 monene wegai, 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 kehoti wegai, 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 otashajagia wegai, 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 wegai. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah, hallelujah. Kareho maoto madiaga wega, madiaga wega, madiaga wega. Kareho maoto madiaga wega, mateko hekeshana. Kareho maoto madiaga wega, madiaga wega, madiaga wega. Kareho maoto madiaga wega, mateko hekeshana. Kareho kanitha oikaraga wega, oikaraga wega, oikaraga wega. Kareho kanitha oikaraga wega, mateko hekeshana. Kareho athuri maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega. Kareho athuri maikaraga wega, mateko hekeshana. Kareho atumia maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega. Kareho atumia maikaraga wega, mateko hekeshana. Kareho andu othe maikaraga wega, maikaraga wega, maikaraga wega. Kareho andu othe maikaraga wega, mateko hekeshana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Aya, aya. Na iwe shangwe, na iwe shangwe.
shangwe, naiwe shangwe, naiwe kanisa, naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe kuruka, naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe kujaza, naiwe shangwe, naiwe shangwe, naiwe shangwe. Semanya na hinya wa Ngai no mwaka ugarũrũke. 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 Semanya no nene wa Ngai no mwaka ugarũrũke. Semanya na hinya wa Ngai no mwaka ugarũrũke. Semanya no nene wa Ngai no mwaka ugarũrũke. Semanya na hinya wa Ngai no mwaka ugarũrũke. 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 Haya. Hallelujah. Bwana Yesu. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Shera shera Ngai shera tũrathime. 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 Shera kanitha-inĩ ũngĩ tũrathime. Shera shera Ngai shera tũrathime. Shera shera Ngai shera tũrathime. Shera shera Ngai shera tũrathime. Shera kũndũ guothe ũngĩ tũrathime. Shera shera Ngai shera tũrathime. Shera shera Ngai shera tũrathime. Shera shera Ngai shera tũrathime. Makofi kwa Bwana Yesu. Itherũ twĩna mũrata Ũtahana tarĩ angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. geithia mũndũ Geithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete, woe moko na igũrũ ũgoocete. geithia ũcio ũngĩ Ũmwĩre nĩũmwendete, woe moko na igũrũ ũgoocete. ona tũngĩmambia guothe Tũtarogĩta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ, ũngĩtũigua ta Jesũ. geithia mũndũ Geithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete, woe moko na igũrũ ũgoocete. geithia ũcio ũngĩ Ũmwĩre nĩũmwendete, woe moko na igũrũ ũgoocete. geithia ũcio ũngĩ Ũmwĩre nĩũmwendete, woe moko na igũrũ ũgooce Jesũ. Hallelujah. Tuhurire Jesu ruhe, tuhurire Jesu ruhe. Na mu mahinda maya tuku welcome Elder Macharia twire maundu maria mari kuo. Wathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na mahinda maya nĩ mwega, nĩ ahonoketie. Ndirakena nĩ ũndũ wa tha ciake, ona gũkorwo arĩ mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ wakwa, na ngwĩhoka o nawe nĩ ũraikara ũmwĩrĩgĩrĩire. Ndagarũrũkĩra ũcio ũngĩ ũmũrie wĩrĩgĩrĩire ũ? Auga atĩa? Erĩgĩrĩire Mwathani nĩguo ihoya rĩakwa, na Ngai nĩ agũtũrathima. Nĩ ngũmũnyita ũgeni inyuothe na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa service ĩno ya kerĩ, na nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũka, nĩ tondũ ko ndũnoka gĩtĩ kĩu ndiũĩ kĩngĩikarĩirwo nũ, na Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku. So karibuni sana nyinyi wote, tubarikiwe pamoja. Na hii gatagatĩ gaitũ no tũkorwo tũrĩ na mũndũ ũtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, no twende gũkũria na gĩtĩo harĩa ũrĩ, wĩtĩkĩre kũrũgama tũgeithanie na tũkũhe kĩheo kĩrĩa tũheaga ageni. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, thengio, hena madamu ũrĩ harĩa thutha, tũmũhũrĩre rũhĩ. Asante sana.
Oh, another gentleman here. Karibu sana, karibuni sana. Thegio ni guka guthoma hamwe na ithuĩ. Nitwendete usikae chini kwanza kabla hujasalimiwa. Kuna kazawadi kidogo inakuja. Ni wega ni guka guthoma hamwe na ithuĩ. PCA Karatina Church mwe karibu muno na muigue muiganĩire tukirathimwo hamwe na no twende mutuike aitu mukage every other Sunday tugathoma hamwe. No angikorwo muri guku tugucera kwa ihinda inini tukamuish KD na kumuhenge ici endo wa Mwathani mugicoka kuria mutungataga. Karibuni sana tena tena na tena. Asante. Wakikaa chini tuwapigie makofi tafadhali. Thegio tukwenda kunyita ugenio na aria maratwirorera kuhitukira mtandao o haria mari onao maigue maria nyite ugeni nigetha turathimwo hamwe onao reke ituma appreciate kanitha. Asante. Gwenda kunyita ugeni muhunjia witu wa muthenya wa umuthi na umwe witu etagwa Elder Samuel Kimiru. Elder Samuel Kimiru atungataga guku ta elder no ni retired elder no kwa ihinda riri agakorwo ni anyitiriire district ya Baraka na niwe muhunjia witu wa muthenya wa umuthi. Ngai akurathime elder ukirehe ndumiriri ya Ngai tumu appreciate. Asante. Now group iria tutongoria umuthi ni Christian Education. Thegio ni tondu wa ithenya riu munyitiriire muthenya wa umuthi ni mwikite wega. We appreciate you all. Reke tumahurire ruhi othe. Thank you. Tugatongorio Sunday ni Karatina PCA Academy na kuoguo nitukuria arutani maharirie ciana nigetha muthenya ucio ugakori wao. District fellowships cihana ta uu. Muthenya wa Wednesday district ya Shalom magakorwo na mahoya magacemania Shalom grounds kwambĩrĩria thaa 11. Na district ya Neema o muthenya ucio wa Wednesday ni magathie mucii kwa Mary Mwaniki ari ikara huko town hari hakuhi na Best Lady kwambĩrĩria thaa 11. Na members othe ya Neema makorio na gitio twarikia service macemanie haria nja na elder wao. Muthenya wa Wednesday nayo Macedonia no magakorwo na mahoya magathie kwa Grace Kamindo kuria Mathaithi opposite Mathaithi Girls kwambĩrĩria thaa 10. Muthenya wa Thursday tugakorwo na district ya Emmanuel agacemania kwa Mary Njeri Githua aikaraga haria hakuhi na bridge ugithie na Jamii Hospital mathaa macio ma 4:45. Muthenya wa Friday niguo Ebenezer magathie kwa Judy Kariuki kuria Ragati 4:45 PM. Utugi district macemanagia Friday no ni turamenyithia andu othe a Utugi district ati tutigacemania Friday tugacemania muthenya wa Sunday twarikia second service na tugathie mucii kwa Lucy Ngatia kana wa Kamwenji kuria Nyeri. Koguo members othe a Utugi maroria magacemania haria 3-in-1 nigetha tuhote gutwarana hamwe thaa 8 cia miaraho. Jerusalem agacemania Friday go kanitha-ini thaa 10:30. Na Jordan agacemania kwa Beatrice Wanjiro Kafoga kuria Kawangware 4:35 PM. Na members yo nao a Jordan othe ni marorio macemanie twarikia service haria gate-ini ya kwa mutungatiri. Peniel agacemania Friday kuria Guildhall 4:35 PM. Baraka magathie Blue Valley kwa Mwai Mathenge o 4:35 PM. Shunem magathie kwa Mr. and Mrs. Joseph Njogona kuria Saigon 4:35 PM. Tumaini macemanie kwa Jane Rose Mutahi thaa 11. Bethlehem macemanie kwa Winnie Masharia kuria Saigon Old Riggs Building wahituka Rising Star Kindergarten thaa 11. Manira macio mangĩ 1 lunch hour meetings ni igathie na mbere kuma rucio thaa 7 kinya thaa 8 o guku gwitu kanitha-ini. Uka na uke na murata getha turathimwo turi hamwe. CBR Consistency Bible Reading Class ni maramenyithio ni magakorwo na meeting muthenya wa Saturday 24th January 2026 thaa 8 kuria Youth Hall matikatire. Now members of the Women's Guild ni maramenyithia ati twarikia service ni magucemania guku kanitha-ini twarikia metikire gucemania. Kuma wabici ya session kwina irua riri haha na ni ngurithoma o toria riri kwa mura athuri a kanitha. Kiama gia CAC session ya Karatina
kiria giakomanite kanitha-ini wa PCA Karatina mweri 27 wa September 2025 nikionire ati wira wa parish ya Karatina ni uingihite na nikubataire ati athuri angi a kanitha mamuru. Kiama gia Succession gitongoretio ni Roho Mutheru gikiorota andu amwe mekuonwo ta mena uhoti wa kuruta wira ucio, nayo presbytery ya Kirimara West ni amenyithirio uhoro wigie kuongerereka kwa wira na ihoya ria kwamura athuri angi a kanitha rigitikirwo. Presbytery ni yaheirwo maritwa ma andu aria morotetwo na presbytery igitikira ati mamuru no na morio kana nimegwitikira magitikira ni gukwanirirwo ati akorwo kwi mundu uwe undu ukonie meikarire kana witikio wa andu aya agwete haha muhuro ungigiria mamurwo ati matuike athuri a kanitha niagirirwo ni guthie mbere ya Succession iria ikagomana muthi wa Sunday mweri 1 February 2026 thaa 3 cia rucini kanitha-ini wa PCA Karatina na oimbure undu ucio na kwaga undu gukumburwo hingo iyo na wikirwo kihoto. Succession ya parish ya Karatina ni igathii na mbere na kwamura andu acio agwete na kumatonyia wira-ini wa uthuri wa kanitha wa PCA parish-ini ya Karatina. Na mumaritwo macio ni tau mucii wa Karatina Agnes Njoki Ndohio, mucii wa Ragati Rebecca wa Gikuyu Kamau na Caroline wa Ruguru Mwara, mucii wa Karura Elizabeth wa Ngugitonga na Jane Nyambura Ndegwa. Maritwa maya ni manirirwo thenya ino umuthi nirio rianirire ria mbere mweri 18 January 2026 ni watho wa Succession ya Karatina na magasainwo ni session clerk Elder Mrs. Esther Wang'ombe. Kuma kuri wabici ya MP wa Mathira kuri aikari a Iria-ini ward amukira ingeri cia wendo wa Mwathani ni ngumumenyithia ati ni ngakorwo na mucemanio wa aciari othe a day secondary schools a Iria-ini ward aria mena ciana mathukuru-ini o mothe ma day schools ma Mathira, ati ni ngakorwo na mucemanio nao mweri 19 19th January 2026 muthenya wa Monday. Mucemanio uyu ugakorwo kuria Kangosho Secondary School thaa 8 cia muthenya 2 pm. Aciari ni makandikithia ciana ciao muthenya ucio. Ni ndungata yanyu Honorable Eric wa Mumbi MP Mathira. Yanire ria kuma Ragati Secondary School maramenyithia andu othe ati kwina vacancies cia ciana iria irenda kuingira grade 10 cia boys and girls. Makoria parents kana aroria ciana icio marorio magatwara ciana icio grade 10 admission kuria Ragati au next na Ragati PCA Church. Makerwo Honorable MP ni erutire kumarihira school fees yumite kuri Principal Robert K. Wanjohi Ragati Secondary School. Rina rigiria kuma Mwai Kibaki Referral Hospital Annex Othaya ni maramenyithia manyitanire na Rehoboth Church Karendodo ni maramumenyithia ati ni gugakorwo na urigitani o hamwe na guthimirwo mirimu itiganite ta guturwo ni marungo kana arthritis, kiriganiro nio dementia, kuhaica gwa thakame, cukari, kuganda moko na maguru, mirimu yothe ya nda, mirimu yothe ya njira ya uciari hari athuri ona atumia, mirimu ya ngothi, mirimu ya manioro, matu na mumero nio yukaine ta ENT, prostrate na ingi miingi. Magakorwo kuria Karendodo muthenya wa mweri 20 uyu wa January ni muthenya wa Tuesday kwambiriria thaa 3 cia rucini kinya thaa 10 na registration no ciringi 200. Ni mukuri nyuothe mukeyumiria aria arwaru ona aria matari arwaru moke for check up. Ithimi ciothe cia blood, stool, urinalysis igakorwo hatari marihi. Dawa ni mukenderio na thogora mubashirire. Kirekia nitukumenyithia arume othe ati muthenya wa mweri 31 Saturday ya mweri 31 January ni gugakorwo na kiririmbi hwaini, kuguo twiharirie ngetha tuke tuwetanire hamwe na tugie na ihinda riega turi ta athuri. Murathimo muno na Ngai wa muoyo mwike wega tugithii na mbere na service ona wiki ino irambiriria njeru. God bless you.
Thank you, Elder Macharia. Na mahinda maya tũgũkira tũhorerete tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marumanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩrauma Jeremia 33 kũrutia mũhari wa mbere nginya wa 8, narĩo rĩa kerĩ nĩ Akorintho wa kerĩ mũrango wa 4 kũrutia mũhari wa 4 nginya 7. Athomi nĩ makwĩgweta. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma Jeremia 33 kamuhari ka 1 nginya ga 8. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Beatrice wa Maĩ. Kristo nĩ mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Iko nĩ muonete no tũtwarane. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Jeremia ihinda rĩa kerĩ arĩ o muohe kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri, akĩrwo atĩrĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga, o we ũrĩa wĩkaga maũndũ agakĩmatua ona akamahingia, narĩo rĩtwa rĩake rĩrĩa etagwo nĩ Jehova egũkiuga ũũ, take ngaĩrei na nĩngũgwĩtĩka nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Nĩgũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli nĩarĩtie ũhoro wa nyũmba cia itũũra rĩrĩ, ona nyũmba cia athamaki a Juda, ĩrĩa ĩtharĩtio nĩguo gũthondekwo kũndũ gwa kwĩgitĩra harĩ mũtharĩko ũrĩa wa ihumbu cia tĩri, ona harĩ mũtharĩko ũrĩa wa hiũ cia njora. Akoiga atĩrĩ, tondũ wa ũrĩa kũrahũranwo na Akalidai nĩ kaiyũra ciimba cia andũ arĩa ngakorwo njũragithĩtie nĩ ũndũ wa marakara makwa ona mang'ũrĩka makwa, o arĩa matũmire hithe itũũra rĩrĩ ũthiũ wakwa nĩ ũndũ wa waganu wao wothe. No rĩrĩ nĩngarĩonera kĩhonia, rĩhorererwo na honie andũ arĩo na ndĩmaguũrĩrie maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma matũũre na thayũ. Ona ndeto cia ma nĩngatũma andũ arĩa matahirwo a Juda ona a Isiraeli macoke na njikare ta ndĩmakĩte wega o ta ũrĩa matariĩ mbere, na nĩngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, o ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere, o ũcio wa kwagarara watho wakwa. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa Mwathani, arĩrathime. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩrauma thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ mũrango wa 4 kuma mũhari wa 4 nginya wa 7. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Esther Njeri na ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo. Nĩnjũĩ nĩtũkinyĩte. Nĩo arĩa matetĩkĩtie, arĩa matumũmarĩtio meciria mao nĩ Ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ, nĩgetha ũtheri wa ũhoro ũrĩa mwega wa riri wa Kristo, o we ũrĩa ũrĩ mũhianĩre wa Ngai, ndũkae kũmarĩra. Nĩ gũkorwo ti ũhoro witũ ithuĩ ene tũhunjagia, no nĩ ũhoro wa Kristo Jesu
atĩ nĩwe mwathani na atĩ ithuĩ tũrĩ ngombo cianyu nĩ ũndũ wa Jesũ. Tondũ Ngai ũrĩa woigire atĩ ũtheri nĩ ware umĩte nduma-inĩ tondũ Ngai ũrĩa woigire atĩ ũtheri nĩ ware umĩte nduma-inĩ nĩwe warire ngoro-inĩ citũ nĩgetha tuonanagie ũtheri wa kũmenyithia andũ riri wa Ngai o rĩrĩ ũcio wonekete ũthiũ-inĩ wa Jesũ Kristo. No rĩrĩ kĩgĩna kĩu kĩ bata ũguo rĩ tũtũire nakĩo ta arĩ nyũngũ ya rĩũmba tũgĩkuĩte nayo nĩgetha kũmenyeke atĩ ũhoti wakĩo ũrĩa mũnene ũguo ũkĩrirĩirie rĩ umaga kũrĩ Ngai ndumaga kũrĩ ithuĩ. Ngai arathime ciugo ciake. Tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrie ngoro citũ kũigua mũgambo wake na kũina nyĩmbo 300 ĩrĩa njerũ na 234 ĩrĩa ngũrũ. Njĩra ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ tondũ ĩrĩ na mĩigua mĩingĩ, no Jesũ arĩ ho rũgendo nĩ rwega tũtwaranĩte gĩkeno. Aca ĩyo ti njĩra hũthũ, aca ĩyo ti njĩra hũthũ, no tũngĩthiĩ na Jesũ njĩra ndĩngĩriga, no ahũthie rũgendo rwitũ. Njĩra ĩyo ti hũthũ, ĩna mĩnyamaro na magerio na thĩna mũingĩ, no Jesũ arĩ ho gũtũgitagĩra na gũtũhũthĩria rũgendo. Aca ĩyo ti njĩra hũthũ, aca ĩyo ti njĩra hũthũ, no tũngĩthiĩ na Jesũ njĩra ndĩngĩriga, no ahũthie rũgendo rwitũ. Rũgendo rwaraiha rĩmwe nĩnogaga, ningĩ ngaga hinya ngoro-inĩ, ĩndĩ nĩgakinya inoke igũrũ ngaurũke tene na tene. Aca ĩyo ti njĩra hũthũ, aca ĩyo ti njĩra hũthũ, no tũngĩthiĩ na Jesũ njĩra ndĩngĩriga, no ahũthie rũgendo rwitũ. Njĩra ĩno ti hũthũ ya gũthiĩ igũrũ, no Jesũ witũ arĩ ho nĩ egũtũhũthĩria rũgendo, tondũ ti itherũ rũgendo rũrĩ na mĩigua mĩingĩ. Tũnyite njara citũ cia ũrĩa ithe witũ rũgendo-inĩ rũrũ ũtũtongorie. Ithe witũ we watũhe kanya gaka tũkirĩki nĩgetha tũigue mũgambo waku. Ndakũhoya ũnyite andũ aya aku mĩgwate meciria mao, ũmehererie mĩhang'o yao ĩrĩa ĩngĩmagia mahinda marĩa mũgambo waku ũkwario. Ta ũrĩa wakorire ndungata yaku anyitĩtwo na akohwo, Jeremia atuĩka prisoner, now ndakũhoya matuĩke your prisoner for the next few minutes.
iria tũgũkorwo tũkĩigua mũgambo waku nĩgetha magwathĩkĩre magũthikĩrĩrie makũigue makũmenye mũno makĩria ona macoke magwathĩkĩre macoka cikaro-inĩ ciao. Niĩ no coro waku ngũhuha Ithe witũ, ngĩaria mũgambo waku nĩ coro waku ngũhuha. Ĩtĩkĩra Ithe witũ kũndũmĩra na njĩra ciaku, tondũ ndirĩ na ũũgĩ wakwa niĩ mwene, ndirĩ na kĩrĩra gĩakwa gĩa kũhe andũ aya aku, no nĩ kĩrĩra gĩaku Ithe witũ ndahoya ũhe ndĩmahe, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Karai thĩ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Happy New Year. Asante sana. Jetagwo Samuel Mwaniki wa Kimiru. Kristo nĩ mwathani, nĩ ahonoketie, akandeithia wega-inĩ na ũtugi-inĩ wake. Ngakena nĩ ũndũ wa kũrĩithio nĩ ũcio mwene muoyo, ũcio arĩ we mũrĩithi mwega wa ng'ondu ciake. Na wĩtĩkio mũnene atĩ onawe nĩ ũkenete, nĩ ũndũ agĩkorwo ndũkenete ndũngĩũkire gĩikaro gĩkĩ. Gĩtũmi gĩa gũka gĩikaro gĩkĩ nĩ atĩ nĩ ũmumenyete Ngai na ũkamwenda, na nĩkĩo ũkire nĩgetha ũigue mũgambo wake. Na rĩu nĩ ngũraha wega wa Mwathani nĩ ũndũ wa kũnyamũra Jumapili ĩno ya gatatũ kuma twambĩrĩria mwaka ũyũ wa 2026, no thikũ 21 mũthenya wa ũmũthĩ kuma twambĩrĩria rũgendo. Kwoguo rũgendo no rwerũ, tũkinyĩte o makinya manyinyi mũno, na nĩ ũndũ wa ũguo tũtiũĩ na kũrĩa tũrorete, na nĩ tũkwenda kũmenya njĩra na kũmĩmenya wega na kũmenya wega mũno makĩria. Mũndũ ũmwe warĩ mũũgĩ augĩre atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkinya kũrĩa ũrathiĩ, no kũmenya njĩra ya kũu ũrathiĩ-rĩ nĩkuo kwega mũno. Kũmenya njĩra ya kũu ũrathiĩ nĩ kwega mũno. Nĩ ũndũ no wende ta rĩu ũguo mũhano, no wende gũthiĩ Nairobi, na nĩ ũndũ wa gũkorwo toĩ njĩra, rĩngĩ ũkorwo ũratũmĩra outdated mabu iria cia tene, iria ciacoretwo hĩndĩ ĩrĩa Embu yathagwo nĩ Nyĩrĩ. Ũkĩnyite rũgendo wenda gũthiĩ na Nairobi, na ũratũmĩra mabu ĩyo, ũnyite njĩra ũthiĩ Kĩrũgũya, ũcoke ũthiũrũrũke ũguo, wĩkore wĩ Kĩmbĩmbĩ, wĩkore wĩ Makutano. Ithe ndũrorete o Nairobi? Ĩyo no njĩra ya gũthiĩ Nairobi. No ũnyite njĩra ya Mũkũrwe-inĩ ũthiũrũke ũguo, ũkinye Mũkũrwe-inĩ, coke ũthiũrũke na hau ũguo ha mũthuri wĩ hau gwĩtwo Njaga, ũharũrũke ũrorete Mũrang'a, na ũkinye o Nairobi. Nĩyo nayo no njĩra. Ona no ũnyite njĩra ya gũthiĩ Nyahururu, ũthiĩ Kara, ũthiĩ Girigiri, ũthiĩ Naivasha na wĩkore wĩ Nairobi. No nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ũĩ njĩra, ũrĩa ũratũmĩra mabu ĩrĩa ĩcoretwo wega na ĩcoretwo nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Ũrĩa ũkũingĩra ngari haha stage, aingĩre ngari ĩrĩa kũingĩra, kana nĩ 20K kana 4NT, o ngari ĩrĩa arĩingĩra matatũ ya gũthiĩ Nairobi. Aharũrũkĩre haha ũguo agere Kangosho, aharũrũke Sagana nĩwe ũcio. Mũndũ ũrĩa ũgerire njĩra ya gũthiĩ Nyahururu agakora mũndũ ũrĩa ũgerire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire akinyĩte Nairobi na ageka maũndũ make na agacoka Karatina na agathiĩ mĩhang'o-inĩ ĩngĩ. Kwoguo nĩ harĩ bata ithuĩ tũrĩ matigari ma mwaka ũyũ, arĩa tũratigirio nĩ mwaka wa 2025, tũgĩe na mabu ĩrĩa njore wega, tũmenye rũgendo rũrĩa tũrathiĩ. Atĩ to gũkinya tu, tondũ njĩra nĩ nyingĩ, imwe nĩ cia mĩkĩra, ingĩ gũkũgeria kũndũ kwĩna mĩigua, ingĩ gũkũgeria kũndũ kwĩna cong'e,
ingĩ gũkũgereria kũndũ kwĩna ũtendero, ona metana nĩ maingĩ mũno. Kwoguo tũgĩe na road map, nĩguo ngũmĩtaga hĩndĩ ya gĩthũngũ, tũmenye wega njĩra nĩgetha tũhote to gũkinya tu kũrĩa twendaga gũthiĩ kana kũrĩa twĩriragĩria, o tiga gũkorwo nĩ tũĩ njĩra nĩgetha njĩra ĩyo tũkũgera ĩkorwo ĩrĩ njĩra yagĩrĩire. Ngĩhoya ndoiga niĩ ngwenda kũhuha coro, tondũ kiugo nĩ kĩa Jehova. Coro wa Ngai, coro wa Ngai, coro wa Ngai ũkahuhwo. Coro wa Ngai, coro wa Ngai, coro wa Ngai ũkahuhwo. Andũ othe nĩ makaigua coro wa Ngai, ona remi nĩ makaigua coro wa Ngai, ona regi nĩ makaigua coro wa Ngai, atumia nĩ makaigua coro wa Ngai, ona thuri no makaigua coro wa Ngai. Coro wa Ngai, coro wa Ngai, coro wa Ngai ũkahuhwo. Ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Joshua. Musa arĩkia gũkua, nĩetirwo nĩ Ngai, akĩrwo wĩhe hinya, wĩyũmĩrĩrie, nĩgetha ũtongorie andũ aya a Isiraeli. Nĩ kũngĩahetwo ũtongoria ũyũ nĩ ũngĩanengeretwo Caleb, nĩ ũndũ Caleb arĩ ũmwe wa arĩa marĩ athĩki mũno. Nĩ tũĩ Caleb na Joshua nĩo mauma gũthigana bũrũri ũrĩa matũmĩtwo magathigana, nĩo maheanire ndũmĩrĩri ĩrĩa njega. No Ngai akĩona kwagĩrĩire anengere ũtongoria wa ciana cia Isiraeli Joshua, na agĩikara thĩ nake akĩmwĩra wĩyũmĩrĩrie, ndĩkoragwo hamwe nawe, nĩ ndĩgũtongoragia, nĩ ndĩkũgitagĩra, nĩ ndĩkũhotanagĩra. Nake Joshua akĩigua ndũmĩrĩri ĩyo agĩathĩka, akĩoya ũtongoria wa gũtongoria ciana cia Isiraeli. Ndĩraria ndeto cia Joshua 3 ithoma rĩrĩa tũthomeirwo rĩrĩ tugo twa gũtongoria. Joshua akĩoya ũtongoria wa ciana cia Isiraeli. Tũrerwo atĩ kĩroko kĩmwe akĩroka gũkĩra, akiuma handũ hetagwo Acacia Grove, nĩguo handĩkĩtwo na gĩthũngũ, na agĩtongoria ciana cia Isiraeli magĩkinya hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrĩa rwĩtagwo rwa Jordan, na makĩamba hema ciao hau. Na Joshua anengeretwo andũ aya matware bũrũri wa Canaan. Joshua wa bũrũri wa Canaan nĩwe ndĩraria ndeto ciake. Andũ angĩ mahota gwĩciria ndĩraria ndeto cia Joshua wa Singapore. Ndĩraria ũhoro wa Joshua wa gũtwara andũ bũrũri wa Canaan. Na rĩrĩa ndĩrathomaga ndeto ĩno atĩ Joshua, tondũ kuma Acacia Grove nginya hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Jordan karĩ o karũgendo gakuhĩ mũno, nĩ ndĩreyũragia nĩkĩ gĩatũmire Joshua ere andũ ningĩ mambe hema ciao hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ rwĩtagwo Jordan. Na ndĩreciria kũmathamathia ũma wa ndeto ĩno rĩrĩa ndĩrathoma kuma mbuku itiganĩte, ndĩrona atĩ Joshua arĩ na challenge ĩmwe yarĩ nene mũno mbere yake, na yarĩ rũĩ rwa Jordan. Nĩ ũndũ rũĩ rũrũ rwa Jordan rũtiarĩ rũĩ oro ũguo, rũtiarĩ rũĩ ta kururu ĩrĩa tũĩ na kana ragati kana thagana, rũtiarĩ rũĩ ta Athi River. Rũĩ rũrũ nĩ rũĩ rwariĩ, nĩ rũĩ rũriku, na nĩ rũĩ rwĩna nyamũ iria irĩaga andũ, rwĩna ing'ang'i, rwĩna nyamũ iria ciĩtagwo hippos, na nyamũ ingĩ ciothe iria itũraga rũĩ, na nĩ rũĩ rũriku, nĩ rũĩ rwariĩ mũno. Ũriku wa rũĩ rũrũ ndĩreragwo nĩ mbuku iria ndĩramathagia ndũmĩrĩri nĩ atĩ kũndũ kũrĩa rũronekana rũrĩ rũhũthũ mũno, harĩa rũhũthĩire mũno ũriku wa rũĩ rũrũ nĩ mita 1 nginya mita 3, hau nĩho hatarĩ hariku. Wecirie ũhoro wa fast running river,
tondu rũĩ rwa Jordan rũthiaga ihenya inene mũno, na wĩrwo atĩ handũ harĩa hatarĩ hariku nĩ mita 1 nginya mita 3. Rĩu niona ndikinyĩte mita 3 gũthiĩ na igũrũ, na hau nĩho harerwo atĩ nĩho handũ harĩa hahũthũ mũno. Na nĩkĩo gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Joshua amake, na akĩũria rĩu-rĩ, andũ aya-rĩ matiũĩ gũthambĩra, ti andũ a iria-inĩ, andũ aya-rĩ matirĩ magera njĩra ĩno rĩngĩ. Rũrũ nĩ rũĩ, rwĩna ing'ang'i, rwĩna nyamũ ndĩani, hihi nĩ atĩa? Kĩmenya nĩ kaba twambe tũrũgame haha nĩgetha tũcore road map, nĩgetha tũconsult Jehova Ngai witũ. Na magĩikara hau thikũ 3. Joshua na njĩra yake akĩarĩrio nĩ Ngai, akĩrwo this is the way to go. Ĩra atongoria othe a andũ mũthenya wa gatatũ mũhari wa 6 nĩguo roiga. Mũthenya wa gatatũ metherie, mũthenya wa gatatũ metherie, nĩgetha njoke ndĩmekĩre maũndũ ma magegania. Na mũthenya wa gatatũ andũ nĩ mokĩrire tene na magĩgĩtheria, metheria. Joshua akĩmera, inyuĩ o nĩguo mũgwĩka, nĩ mũrĩcũthĩrĩria na muone athĩnjĩri Ngai ona Levites Alawii arĩa makuaga ithandũkũ rĩa Maathani, rĩrĩa mũrĩmona makuĩte ithandũkũ rĩa Maathani, mwamona makuĩte ithandũkũ rĩa Maathani, mũmarũmĩrĩre. No rĩrĩ, gatagatĩ kanyu na andũ a makuĩte ithandũkũ rĩa Maathani-rĩ, hakorwo harĩ mĩkono ta 2,000. Gĩthũngũ kĩngĩ kĩroiga nĩ ta kilomita 1. Mũmarũmĩrĩre. Hau gatagatĩ kanyu hakorwo ũguo nĩguo harĩ. No maitho manyu makorwo nĩ maramona, nĩgetha mũtikae gũte njĩra, tondũ acio nĩo marĩmuonia njĩra. Road map. Acio nĩo marĩmuonia njĩra. Why? Nĩ tondũ mũtirĩ mwagera njĩra ĩno hau mbere. You have never passed this way before. Ũguo nĩguo ciugo iroiga na Gĩthũngũ. Njĩra ĩno mũtirĩ mwamĩgera rĩngĩ, nĩ ũndũ wa ũguo mwahota kũũra na mũthiĩ na kũrĩa mũtegũthiaga. Andũ ciana cia Isiraeli igĩkinya na nginyo iria matarĩtwo nĩ Joshua, magĩathĩkĩra uge na mataro ma Joshua, makĩrũmĩrĩra athĩnjĩri Ngai arĩa anene na akui a ithandũkũ rĩa Maathani, nĩgetha makaringe rũĩ rwa Jordan. Rũĩ rũrũ ndamwĩra ti karũĩ oro ũguo, research wake yakwĩra njĩraga atĩ nginya wariĩ wa rũĩ rũrũ, wariĩ kuma mũkĩro nginya mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ kuma mita 27 nginya mita 30, na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ riũa, rĩrĩa maĩ macokete na thĩ, rĩrĩa kwĩna mbura. Nĩ rũkoragwo rwĩ rwariĩ mũno gũkĩra ũguo, ona nĩ rũkoragwo na ndihũ nyingĩ na kĩhuhũkanio kĩnene. Kwoguo Joshua arĩ na kĩhoto gĩa kũ-address challenge ĩno na gũ-seek a divine power. Nake Jehova Ngai akĩmũkĩra. Na mũkĩra nĩ ahotire kũringia ciana cia Isiraeli igĩthiĩ bũrũri wa Canaan, despite the challenges that he faced. Mwaka ũyũ wa 2026 gũtirĩ ũmwe witũ ikarĩte haha wanona December 31, 2026, nĩ ũndũ tũtirĩ twakorwo ho, ona December ĩyo ndĩrĩ yakorwo ho. Kwoguo-rĩ, tũrĩ rũgendo-inĩ rwa werũ-inĩ, tũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ kũndũ tũtoĩ, no nĩ twĩrĩgĩrĩire maũndũ manene.
mahoya maitũ nĩ atĩ tuone mũico wa mwaka ũyũ na tuone tũrĩ na thayũ, tũrĩ na gĩkeno, tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Jehova Ngai atũhotanĩire, mĩciĩ itũ ĩhandĩte wega, biacara citũ igacĩire, bũrũri witũ ũgacĩire politically, but challenges are there. Mathĩna nĩ maingĩ rũgendo-inĩ. No nginya twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra akui a kĩrĩkanĩro. No nginya twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra athĩnjĩri Ngai na akui a kiugo kĩa Ngai. Ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa main yumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33, na nĩ ndũmĩrĩri njega, nĩ ũndũ nĩ tũhete kĩongo kĩa ndũmĩrĩri kĩroiga divine invitation. Ndiyo gũtaũra Gĩkũyũ kĩu, divine invitation. Arimũ arĩa megũkũ maikaranĩtie na mũndũ ũroria ũguo nĩ kuuga atĩa, nĩ makĩmere. Arĩa moĩ Gĩthũngũ nĩ makĩmere. No tondũ tũrĩ a mathĩra, tũrĩ andũ athomu mũno, njĩtĩkĩtie ithuothe nĩ twanyita divine invitation. Nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, harĩa mũno harahutagia rĩrĩa ndĩramathagia ndũmĩrĩri ya gũgakwaria na inyuĩ. Tondũ nderirwo a few days ago, about 3 days ago, you'll go and speak the oracle of God at the tabernacle of Jehovah Karatina. Ngĩũria Mwathani, Karatina, thikũ ithatũ, ndathi kwaria ndũmĩrĩri yao. Na road map itũ harĩa ĩratwĩra, we are not preaching our knowledge. We are not preaching ũteti witũ kana maũndũ maingĩ kana ũrĩa tũĩ kana tũtoĩ. We are preaching Jesus Christ. Nĩ road map ĩrĩa tũcoreirwo, that one there. So the road map challenged me. Ngathiĩ kwaria njuge atĩa? Mwathani akĩhe ndũmĩrĩri ĩno. After some prayer, God gave me this message. From the guiding verse, nginyanagia na haha tũrĩ Jeremiah 33. Mũhari wa gatatũ roiga atĩrĩrĩ, harĩa hena divine invitation. Nĩ rĩtana inene itheru, ngeciria na Gĩkũyũ kĩrĩa ndĩrahota gũtaũra. Kana kũgwatwo ũgeni na njĩra yokĩ gũtheru, kũgwatwo ũgeni gũtheru. Jehova Ngai akĩaria na kũgerera ndungata yake ĩgwĩtwo Jeremia. Na hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai araria na ndungata yake ĩgwĩtwo Jeremia-rĩ, Jeremia ndaikarĩte thĩ kũndũ kanitha-inĩ ta ũguo tũikarĩte. Jeremia ona ndarĩ gwake mũciĩ kana mũgũnda-inĩ. Jeremia arĩ njera. Ndungata ya Ngai Jeremia was a prisoner. Arĩ njera. Mũndũ wathiũrũrũkĩirio nĩ mawatho ma bũrũri. No Ngai aranguũragĩria kanyoni atĩrĩrĩ, gũtiramakania ũrĩ njera ĩrĩkũ we mũthikĩrĩria. Gũtiramakania kana ũrĩ njera-inĩ ya mũrimũ, kana ũcurĩtio magũrũ thibitarĩ, kana ũraheo rĩera thibitarĩ, kana ũrĩ njera ĩrĩkũ. Njera ĩyo ũrĩ-rĩ, Jehova Ngai enda gũgũtũmĩra, egũgũtũmĩra oro ta ũguo, tondũ nĩguo atũmĩrire Jeremia. Akĩmwĩra, tell my people, ĩra andũ akwa, atĩ njĩtai na nĩngũmwĩtĩka. Njĩtai na nĩngũmwĩtĩka. Tera ũcio ũngĩ Jehova aroiga ũmwĩte na nĩagũgwĩtĩka. Na Jeremia akĩrwo togwĩtĩka ngũmetĩka tu. Togwĩtĩka tu. Makĩheo a great promise in this call. Rĩtana rĩrĩ tũretwo-rĩ nĩ Jehova Ngai witũ-rĩ, agacoka akĩmerĩra ciĩranĩro cia goro atĩ to kũmwĩtĩka ngũmwĩtĩka, no nĩ ngũmuonia maũndũ manene
maria mutari mwamona. Maundu manene maria toigeirwo iguru, maitho maya maitu matire mamona, matu maya maitu matire mamaigua, no twakinya iguru nitukona mothe. Bwana Yesu asifiwe. Ithuothe nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo, na rĩtana rĩrĩ nĩ inene na nĩ rĩa goro, rĩhana iruga rĩrĩa rĩarugirwo nĩ mũthamaki, agĩĩta andũ a bata, andũ marĩ igweta, andũ athomu, andũ itonga, andũ arĩa meci yani agwetwo-rĩ, andũ moragia oke gũikara ha, ona gũgethwo itĩ special, na gũgethwo andũ arĩa special ako arĩa marĩ muonereria harĩ gũikara, magĩtwo iruga-inĩ rĩu. No mathaa nĩ makinyire andũ moke marĩe, and nobody turned up. Matiokire. No ũyũ mũthamaki nĩ agĩtũmanire gwagĩtwo andũ angĩ, andũ arĩa matarĩ na mĩhang'o magĩũke marĩe. But here our God is giving us a different call. Nĩ ũndũ aratwĩra atĩrĩ, mwana mwatĩkĩra kũnjĩta, inyuĩ andũ aya Karatina, inyuĩ mũratigarie mwaka wa 2025, mũrerorera maũndũ ma kũguoyohania, ona maũndũ ma kũmũinainia, maũndũ maratũmire mũite maithori, amwe mararĩ njĩra cia mĩrimũ, angĩ mararĩ njĩra cia rũmena, angĩ mararĩ njĩra cia wagi cia thĩni, njĩra cia mĩhĩrĩga yothe. No Jehova Ngai arakuohora njĩra ĩyo ũrarĩ, aratũma wone mũthenya wa mbere wa mwaka wa 2026. Arakũruta njĩra ĩyo, aragũkorwo kũrĩa ũrarĩ arakũruta kuo. Nĩwe arakorire Jeremia aramwĩra mere manjĩte, na nĩ ngũmetĩka ndĩmonie maũndũ manene marĩa matarĩ mona, ona ndĩmekĩre mo. Ciugo cia Jeremia kuma verses 4:5 iraria ũhoro wa Akaldei mokĩte kũragana, kũhinyĩrĩria Aisiraeli, kũmamondoranga nĩ ũndũ Aisiraeli nĩ maremeire Ngai. Na by the way, aratakwa thĩinĩ wa Mwathani, the Bible is very categorical. Waremera Ngai, Ngai nĩ kwĩhũgũra ehũgũraga na kũngĩ. Akorwo tiguo hingũra Thimo 15. Wewe na kĩrĩkanĩro, open Proverbs 15 verse 29. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, Thimo 15 mũhari wa 29. Kĩrauga atĩ we ũhingũrĩtie ũhumbũrĩtie Bible ya Gĩkũyũ. Ta thoma. Tekera gũthoma. Thimo Proverbs, Thimo 15 mũhari wa 29. Mũndũ mwaganu Jehova amũikaraga haraya, hĩndĩ nĩ aiguaga gũkũhoya kwa ũrĩa mũthingu. Mũndũ mwaganu Jehova Ngai amũikaraga haraya, aremi othe na aregi, arĩa marega kũrũmĩrĩra the road map, kiugo kĩa Jehova Ngai amaikaraga haraya. No andũ arĩa atheki Jehova Ngai nĩ aiguaga mahoya mao. Nĩkĩo tũrakĩrwo atĩrĩ, njĩtai na nĩ ngũmwĩtĩka. To kũmwĩtĩka tu, ndĩmuonie maũndũ manene marĩa mũtarĩ muona. Kiugo gĩkĩa Ngai kuma verses 1 to 8, ndĩrenda gũkĩaddress mũno. Verse 6 twehera verse 3, how hena great or divine invitations. Kena themes, kiugo gĩkĩ kena themes kadhaa. Theme ya mbere nĩroima verse 6, wathoma verse 6 nĩho ciĩranĩro icio Mwathani erire Jeremia irĩ. Verse 6 ĩraria ũhoro wa mahoya.
Prayers is a pathway to restoration. Mahoya tokerwo nĩ o njĩra ya restoration. Theme number 1. Theme number 2 ni healing, kuhonio. Kuhonio. Theme number 3 ni kurekerwo mehia na mahetia. Na theme number 4 tukererwo uhoro hope, future hope. Future hope even when circumstances seem hopeless. Future hope, kĩrĩgĩro kĩa matukũ marĩa magoka ona angĩkorwo ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mahana atĩa. Agathiĩ na mbere akoiga atĩrĩ, oro hau verse 6, nĩakamonia maũndũ manene. He will show them mighty things beyond their understanding. Maũndũ manene marĩa matangĩhota kũmamenya. Na ningĩ akamerĩra ciĩranĩro nyingĩ ta thayũ, peace, kũhonia, gwakwo rĩngĩ na makĩria ma ũguo-rĩ, gũkorwo hamwe nao. Nĩ harĩ na sub-themes ingĩ iroiga atĩrĩ, Ngai arĩkũmathagia nginya njera-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Nĩndagweta njera nĩ nyingĩ, no ko wĩ njera-inĩ ya kũregwo nĩ andũ, kũmenwo nĩ andũ, social rejection, social hate, no korwo wĩ njera-inĩ ya denial, self-hate, also no prison. No Jehova Ngai wamwĩta egũgwĩtĩka na nĩ agũgũcerera njĩra-inĩ ĩyo ũrĩ. Andũ a Ngai, kwĩna maũndũ ma kwĩruta kuma thĩinĩ wa ithoma. Araiga oro kũu kwĩ maũndũ macio. Araiga oro kũu kwĩ maũndũ macio. Macio maratuĩkĩra ihoru na kĩeha na nganja cia 2027. Amwe aitũ tũroria atĩrĩ, hihi-rĩ gũkahana atĩa? Uganda kũrahanire atĩa? Tukagerie gũcompare na gũcontrast. No Jehova Ngai aratwĩra njĩta-inĩ nĩ ngũmwĩtĩka. Ndĩmuonie maũndũ manene marĩa maitho manyu matarĩ mona, ona matũ manyu matarĩ maigua, macio mothe nĩ ngũmwĩkĩra. Na aratwĩra ũguo nĩ ngwenda gũcokera rĩngĩ in the lesson learned, number 2, the power of calling on him for answer and the promise of complete forgiveness. Atĩ wona wamwĩta-rĩ, weta Jehova-rĩ, arĩ na hinya mũnene mũno wa gũkũrekera kaimana mehia na mahĩtia marĩa we waneka na akũhingĩrie mathaithana maku, Jehova Ngai. But then you must follow the road map. No nginya wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra road map. No nginya wĩtĩkĩre gwathĩkĩra uge wa Ngai. No nginya wĩtĩkĩre gwĩta Mwathani. Tondũ tamwĩtĩte, twerwo nĩ thimo 15, mwari wa 29, andũ arĩa aganu Jehova Ngai maikaraga kũnene. Andũ arĩa aremi Jehova Ngai turns away his face against them. This year 2026 nĩ rũgendo rwa gatagĩria. Rũgendo rwa gatagĩria. Na rũgendo rwa gatagĩria-rĩ, rũthiagwo nĩ mũgendi ũkũgenda akĩmenyaga njĩra na akĩmĩmenyaga wega, nĩgetha akamenyaga gĩkĩ kĩrĩti ndingĩgera kĩo ndĩ wika. Kĩhota gũkorwo kĩrĩ hiti, kĩrĩ hot. I need others to walk with me. And none others that are going to walk with you other than arĩa makuĩte the Ark of the Covenant, twerwo atĩ tũmarũmĩrĩre, nĩo megũtuonia njĩra. It is the road map to our destination. Na hatirĩ nganja, wona tweta Mwathani, ũcio aratwĩra nĩ egũtwĩtĩka na atuonie maũndũ manene-rĩ, ndarĩ eranĩra ũndũ
na akaga kũhingia. Rũgendo rũrũ nĩ tũkũrũrĩkia na tũrũrĩkie rũtarĩ na maithori. No tũgĩkĩrĩkia rĩ, tũkerwo ta ũrĩa Joshua erire andũ, gwĩtheriei. Na gwĩtheria nĩ kũregana na mahĩtia, nĩ kũregana na mehia. Hĩndĩ ĩmwe ndathire gũcera maitũ, ndarĩ a young believer, a very young believer, 1985. Ngĩthiĩ gũcera maitũ na ha rũgongo, na maitũ agĩtũrutĩra ũira na ha itũndũ. Akĩruta ũira akiuga we nĩ mũndũ mwĩhia, nehagia o ndagĩka o ndagĩka. Niĩ na ũgĩ wakwa ngĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ maitũ akĩrĩ mũũru atĩa? O ndagĩka no kwĩhia, o ndagĩka ĩgĩthira no kwĩhia. Iyo yarĩ my understanding of those days. I now know atĩ ihinda rĩrĩ nĩ njũĩ, every second that you spend it like Francis of Assisi. Francis of Assisi is in record. Ati Francis ahoyaga ona mũkĩaragia nake. He buku ndathomaga yoigaga aturĩtie ndu, rũa rwake rwa maru rũkoma ta nga cia ngamĩra. Nĩ kũhoya. Because you find in yourself in sin, not because you planned for it, not because it was the most necessary thing to do, no nĩ ũgũkora ũguo nĩguo gwekĩka. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndaikarĩte matatũ-inĩ ya kuma Nyĩrĩ gũka Karatina, thimũ ici ciambĩrĩria kũgĩa na andũ aingĩ, na nĩ nderutire maũndũ manene. Ngari itũ ĩgathũkĩra Mũrũgũrũ, mũndũ akahũrĩrwo thimũ, a very decent lady, na ikaranĩtie na kandenge magĩthekaga nake na maragia story ciao. Ndarĩ thutha wao, mwarĩ ũyũ akĩhũrĩrwo thimũ akĩoya akiuga ndĩha mathaithi ta ingĩra hau mũkawa-inĩ mere makũhe cai, ona kanyamũ rĩage ndĩ mathaithi njũkĩte. Na hĩndĩ ĩyo twĩ Mũrũgũrũ, ngari ĩrũgamĩte nĩ gũthũka ĩthũkire. Ngari ĩgĩthondekwo 30 minutes, thimũ ĩkĩhũra rĩngĩ. Githĩ ndiakwĩra ndĩrĩ o haha, ndĩ mũku, nĩ ũninire cai, ona ĩkĩrũrwo ngĩ nĩ gũka tũkĩte. Ũgwĩciria akristiano arĩa marĩ ngari-inĩ ĩyo hamwe naniĩ twerutire maũndũ mahana atĩa? Mũndũ arĩ Mũrũgũrũ, you cannot speak the truth. Na ũrera mũndũ wĩ mathaithi, kanina ndagĩka 10 akanyua cai mũhiũ gathira, na ndũrĩ ũrakinya. Ngari ona ĩngĩkorwo ĩgũka geturĩtie maru-rĩ, then Deventry interpretation ĩroiga haha he mũndũ ũtarĩ ngwatanĩro na Jehova. Mwathani Ngai atũteithie nĩgetha tũthondeke mahinda maitũ. I made some judgments in that vehicle, na ngĩcwangĩra Mwathani ndeithia, tondũ rĩ andũ aya ndĩratuĩra-rĩ ndiũ ndĩramatuĩra atĩa, ti niĩ ndĩna kĩhoto gĩa kũmatuĩra cira nĩ waku. Mwathani Ngai Ithe witũ Mũrungu ũrĩ tha, twanyiha mbere yaku Ithe witũ mathaa maya ma mũthenya ũyũ tũhete tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku theru. Mũthenya ũyũ tũrĩ athia rũgendo rwa mwaka ũyũ wa 2026, tũrĩ na kĩrĩgĩro kĩnene atĩ wega na ũtugi waku na tha ciaku na wendo waku mũnene nĩ ũgũtũnyita njĩra citũ cia ũrĩa ũtũtware o kahora na magũrũ maitũ ta twana tũnini, na ũtigĩrĩre atĩ nĩ tuona December 31st, 2026. Ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi ta macio werĩire ciana cia Israeli kũgera ndungata yaku Jeremia. Kĩmera njĩta-ina nĩ ngũmwĩtĩka, na to kũmwĩtĩka gũtheri, no nĩ ngũmuonia maũndũ manene marĩa mũtangĩmenya
na mũtarĩ mwamona mũtarĩ mwamaigua twarana ithuĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Ngai wa muoyo amũrathime mwĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ rũgendo rũrũ rwa 2026. Thank you, Elder Kimero. Tukuhoya Ngai athio na mbere na gukuongerera ciugo nigetha ugashare na andu ake. Na mu mahinda maya tugurehe iheo citu tugutongorio ni Elder John Jaga. Gutegera gathogu hake amiromo ya kanua gaka gakwa mundu iriurite ukaotana igwoko waku niguo kuhotanĩire ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maingĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ Israeli makĩnyotokera marũthanjuka Musa kaũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maingĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga ũthamaki ũcio nĩruo-inĩ nĩruo rũgemetie thũmbĩ yakwa nĩrĩnjũ na thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩthogorete ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka acingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maingĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga owe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho nĩinya kũiguage na njathĩkage nawe ũkĩnyũmĩrĩria mũnyaka-inĩ ũkeraga gũgĩtĩka ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka acingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maingĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga ikĩrĩ ũndũ ũngĩtiga ngwĩhokire ikĩrĩ ũndũ ũngĩtiga ngwetereire tondũ wĩhoko nĩ wĩhokekaga wacingimana ndĩkaigania ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maingĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga ũgũtegera gathogu hake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩyũrĩte ũkahotana guoko waku nĩguo kũhotanĩire ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maingĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera marũthanjuka Musa kaũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke ũrũgamia waku ũrĩa kwerereka acingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maingĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga ũthamaki ũcio nĩruo ruo-inĩ nĩruo rũgemetie thũmbĩ yakwa nderetio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ
Bwana asifiwe. irathimoge Never na 10% tumuoke haha ni gatuhoe hamwe itore. Remember tithe, please come forward. Urugamia wakuria kwerereka washingimana niotweka gotheri makinya makumaigite harayai usahile waraide waiga. Urugamia wakuria kwerereka washingimana niotweka gotheri makinya makumaigite harayai Obosagire moro imero iga. Rekei tuhoe. Nitwakugatha Ngai the witu wa matu-ini na twagucokeria ngatho ni tondu wi mwega na wi mwihokeku Ngai witu na wega waku na wihokeku waku ni utukinyeirie Mwathani. Nitwagucokeria ngatho Ngai the witu wa matu-ini tondu twaigua mugambo waku. Ona utuhete kamweke Ngai the witu wa matu-ini ga gukuhoya ona gukuinira Mwathani. Na riu twoka na indo citu Ngai the witu wa matu-ini iria turathimite nacio twacigaya kuri utonga munene tuhete Mwathani. Twagucokeria ngatho tondu tutaukiirwo ati indo iria ciothe njega twina cio ciumite moko-ini maku. Riu nitwakigaya imwe Mwathani twacirehe kigongona-ini giaku githeru turakuhoya Mwathani ucitherie. Imwe turutite mawira-ini maria uturathimite namo mari ma biashara mari ma kwandikwo uri urimi ona kana uriithi Mwathani. Indo ici ciothe turutite Ngai the witu wa matu-ini mawira-ini maria tuhete twagicitheria nigetha ituike cia kuruta wira waku Mwathani. Twikuhoya tugiguthaitha Ngai witu namo mawira maitu witikire guturathimira mo aria Ngai the witu wa matu-ini turathiira maruo hana haria hangi ringi ni biashara guthuka ringi ni kuhinyiririo ni aria matwandikite ringi Ngai the witu wa matu-ini moritu maria mari mawira-ini macio haruruka guoko gwaku Mwathani kurutithania wira hamwe na ithue na nigetha matuike ma kuhutha. Turenda kwinengera na moko-ini maku Ngai tugikuhoyaga atiriri Mwathani irikaniro iria ciothe wanarekanira na andu ni tondu wa mihothi iria mekuruta kiri gicunji gia 10 iri mihothi ya gucokia ngatho ona iri mihothi ya kuhutio Mwathani witikire gutukinyiria Ngai the witu wa matu na gutuhingiria kirikaniro kiu. Ri ni ihoya turakuhoya thiini wa ritwa ria muruguo Jesu Kristo muhonokia witu. Wega Mwathani witu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo gwatanira Roho Mutheru roikana ithue riu na hingo ciothe. Urugamia wakuria kwerereka washingimana niotweka gotheri makinya makumaigite harayai ugocagire roro-ini rwaiga. Mwathani agocwo njĩtagwo Muthoni wa Njũgĩ and the joy of the Lord is my strength. Ndenda kũmwĩrithĩria kiumia kĩega kĩna irathimo cia Ngai na nĩtũkũrũgama na igũrũ tũgũcokia kĩrĩkanĩro vestry na kũina rwĩmbo namba 452 ici njerũ na 354 iria ngũrũ. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ ĩkĩrathimo kĩngĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake tũre nake na ndikonaga mogwati Twaranaga na Jesu ithenya yothe njĩra nĩ theri ingĩtwaranaga na Jesu tũre nake na ndikonaga mogwati tũre nake jikarage moko-inĩ make ingĩ
forever the everlasting